Gaikarnake, the Mura Tesomito, my Murada, Dara Mama, we do Gaikarnake, the song of Mama, the Monaga, Narutaya Togo, the Nagori, Neretaga, Shong you Magaria, the Moemedia, the song of Mama, the Monaga. Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tagũrũrũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Ngai nĩ mwega mahinda me mothe no mwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũũka kanitha tũkũingĩra worship ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthathaiye Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtwĩka maũndũ mega. Hallelujah.
Wewe wa
That is our declaration this morning. Ate we Ngai we wama. We utacenjagia kuma kianjĩrĩria o kinyagia rĩrĩa mĩthingi ya thĩ yombirwo nginya rĩu. Ũtũrĩte we Ngai wa ma ndũgarũrũkaga ndũcenjagia kuona nĩ gũtwenda ũratwendire na ũratũhe Kristo wendo ta ũcio tũngĩũrĩha nakĩ nĩ tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio tũthathaie rĩtwa rĩaku rĩtheru twambararie rĩtwa rĩaku rĩtheru na tuge we wĩ Ngai tũkĩanjĩrĩria service ĩno ya gũgũthathaia na gũkwambararia Mwathani ĩtĩkĩra kũharũrũka na ũgĩe hamwe na ithuĩ. As our praises go high, Father, let your presence come down. Ohora aria mohetwo aria mametikanĩtie mĩrigo ũngĩro mahurũkia aria maragerera mbara nyingĩ Ngai ũngĩro tuĩka wa kũmohotanĩra tondũ haha tokire kĩgongona-inĩ gĩaku nĩho tũragĩra na tũkahithwo na tũkahotanĩrwo mbara. Nĩ wega nĩ gũtũhe mweri mwerũ wa 11 mweri tũtarĩ twatũra no nĩ tũkũtũra na tũtũrĩkanie tondũ we wĩ Ngai na wĩ hinya nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia twakũhoya ũrotwĩka kĩrĩkĩanjĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. And everybody say amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nĩaigana mũkenete nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai angĩkorwo wĩ mũkenu ndũkĩhũrĩre Ngai ũcio witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Coka ũhũgũkĩre ũcio mũrigainie mũgeithie ngeithi cia wendo wa Mwathani tũrathimane. Mũrathime wiki yake mbere nĩ gũkorwo ĩrĩ njega nĩ gũkorwo yagĩrĩire rĩtwa na natha tũrathimane rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathĩra mũndũ maũndũ mega. Hallelujah. Tamenya thĩ no ĩkorwo ĩmboekete mũno ũngĩaga gũkorwo wĩho na ingĩaga gũkorwo itarĩ ho. Hallelujah. So it is good always to bless one another. Hallelujah. Ũkamwĩraga wiki ya nĩ gũkwagĩrĩra na marĩa ũragereire Ngai nĩ akũhotanĩire. Hallelujah. Tũtikĩhũrĩre Ngai ũcio rũhĩ rita rĩngĩ. Hallelujah. Shangwe na vige. Mawe koma kuweka
Wambarario, Wambarario Jesu, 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 Togotea Jesu, Togotea Jesu, Togotea, Togotea Jesu, Togotea, Kaiwa matuine, na wambara hetio, na wambara hetio, na wambara hetio. Kaiwa matuine, na wambara hetio, na wambara hetio, na wambara hetio. Kaiwa matuine, na wambara hetio, na wambara hetio, na wambara hetio. Kaiwa matuine, na wambara hetio, na wambara hetio. Kaimone hinya, na wambara hetio, na wambara hetio, na wambara hetio. Kaiwa matuine, na wambara hetio, na wambara hetio. Kaimone goyo, na wambara hetio, na wambara hetio, na wambara hetio. Kaiwa matuine, na wambara hetio, na wambara hetio. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua, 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 inua. Inua, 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 inua. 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 Inua, inua. Shamba na vingana. Rukia Bwana Yesu hata. Hallelujah. Amen. God bless you so much. Praise and worship. Ngai witu amwike wega. Murega kanitha. Praise God. Mwathani akumio. Amen. Nituguthie kwambiriria gucukura gwitu kwa rucini. Karatathi namba 6 mabuku meru ma mahoya. Mwathani aroikara na inywe. Na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi. Tucokanirio ni roho wake. Tukiriria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai ya utonga wa ithe witu. Turi agai hamwe na mũriũ. Ni undu wa kweruhio thiini wa roho. Ni tutwikite umwe. Tunjuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa manduri thiini witu. No tungiumbura mehia maitu tuherete na ma na tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ ciinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthekera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie nĩ tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgotore mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe.
kũigua tha twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku Marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũũrũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci. Njugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, tuikarĩre. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Ithomo ritũ rĩkuma ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 11 kuma 28 nginya 40. Judges 11 from verse 28 to 40. Na nĩ ngũthoma. No rĩrĩ, mũthamaki wa ciana cia Amoni ndaigana kũigua ũhoro ũcio Jefitha amũtwarithĩirie. Hĩndĩ o ĩyo roho wa Jehova agĩkora Jefitha ũkĩgĩa nake akĩgwata rũgendo agĩtuĩkanĩria Gileadi na Manase agĩgĩkinya Mizipa itũũra rĩa Gileadi. Nake oima kũu Mizipa ya Gileadi agĩgĩthiĩ gũkora ciana cia Amoni. Nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro wa mwĩhĩtwa akiugo ũũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũciheane moko-inĩ makwa na o marĩ nĩgũgatuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte kwa ciana cia Amoni, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ nĩgĩgatuĩka kĩa Jehova na nĩngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino. Jefitha agĩgĩthiĩ harĩ ciana cia Amoni akahũrane mbara nacio. Nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ make. Nake agĩkĩhũra andũ a matũũra mau 20 amarutĩirie Aroeri ona nginya Minithu ona nginya Abelikemenu. Nake agĩkĩmoraga aingĩ mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahotirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Nake Jefitha agĩgĩthiĩ agĩkinya Mizipa gwake mũciĩ. Na atĩrĩrĩ, mwarĩ akiumagara athi akamũtũnge. Agĩthiĩ akĩhũraga ihembe cia kũina ona akĩinaga. Nake mũirĩtu ũcio arĩ wa mũmwe, ithe ndarĩ na ũngĩ wa kahĩ kana wa kairĩtu tiga ũcio wiki. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa amuonire agĩtehũranga nguo ciake akiuga atĩrĩ, aya mwarĩ wakwa ũgũtũma njigue o ta ndĩ mũrũnde thĩ, ona ũrĩ wa thiritũ ya arĩa manyamaraga. Reke njokere hau. Ona ũrĩ thiritũ ya arĩa manyariraga, na gũkorwo nĩndĩmũrĩire Jehova kanyua gakwa ngamwĩrĩra na ndihota kwĩricũkwo. Nake mwarĩ akĩmwĩra atĩrĩ, baba, kuona atĩ nĩwatumĩrĩire Jehova kanyua gaku ũkĩmwarĩria, nake agĩkũhũranĩra harĩ thũ ciaku, ciana icio cia Amoni-rĩ, njĩka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa waumire kanyua gaku watariĩ.
agĩkĩra ithe atĩrĩ, reke njĩkwo ũndũ ũyũ, ndekereria ihinda rĩa mĩeri 2 nĩgetha njehere gacange irĩma-inĩ, ngarĩre ũhoro wakwa gũkorwo ndĩ hamwe na airĩtu a thiritũ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ithe akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre. Nake akĩmũrekereria ihinda rĩa mĩeri 2, nake agĩgĩthiĩra mena airĩtu a thirita yake. Akĩrĩra ũhoro ũcio wake wa kwaga gũkorwo kũu irĩma-inĩ. Na gũgĩkinya atĩ mĩeri 2 yathira, agĩgĩcokerera ithe, nake akĩmwĩka o ta ũrĩa ũhoro ũcio augĩte watariĩ. Nake ndonanĩte na mũndũ mũrũme ona ũrĩkũ. Naguo ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo nĩ Isiraeli, atĩ airĩtu a Isiraeli mathiaga o mwaka kũririkana mwarĩ wa Jefitha Megiliadi, makamũrĩrĩra mĩthenya 4 thĩinĩ ya mwaka mũgima. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mwathani aheo goci. Tũgũthiĩ na mbere na ithomo rĩa kerĩ kuma Marko chapter 14 kwambĩrĩria kamũhari ga 18. Marko chapter 14 kwambĩrĩria kamũhari ga 18. Na hĩndĩ ĩyo maikaire makĩrĩa, Jesu akiuga, ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, ũmwe wanyu nĩarĩngunyanĩra, mũndũ kũrĩanĩra naniĩ. Magĩkĩrĩka kũigua kĩeha na kũmũria atĩrĩ, ũmwe nĩ niĩ? Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ ũmwe wa aya 12 ũrĩa tũraikanĩria guoko nake thani-inĩ. Tondũ mũrũ wa mũndũ nĩegũthiĩ o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo. No mũndũ ũrĩa ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ anyitwo, kaĩ ũcio ena haro. Wega wa mũndũ ũcio no atangĩaciarirwo. Ningĩ o makĩrĩaga, akĩoya mũgate na arĩkia kũrathima, akĩwenyũranga, akĩmane akiuga, kai ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmane, na othe magĩkĩnyuanĩra. Nake akĩmera atĩrĩ, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Thank you Samek nĩ tondũ wa gũthoma wega. God bless you. Mahinda maya nĩ ngũmahe kwaya magoce Mwathani na rwĩmbo. We Mwathani we mũtugi mahinda mothe, tuoya moko tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtuga wega. We Mwathani we mũtugi Baba, we mũtugi mahinda mothe, tuoya moko tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtuga wega. We Mwathani we mũtugi mahinda mothe, tuoya moko tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtuga wega.
tũhũrĩre rũhĩ aka kwaya alto rĩmwe mũgatĩraga nĩgetha tũkaigua the two boys ndika nĩ mwamaigua wega ũmũthĩ rekei tũhũrĩre ciana icio rũhĩ rĩngĩ twamaigua wega biũ Ngai amũrathime na mũtũre nyũmba-inĩ ya Ngai amen nĩ tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge wĩtĩkio watũmwo tũnyitanĩire hamwe na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ wacerwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩoikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe rekei tũhoe hoyai na nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo haleluya haleluya o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuoe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuoherera arĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen page 30 article 21 mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuri-inĩ wĩ nduma ta wa gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciarage maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku o ta arĩa maĩ maiyũire iria-inĩ tũigue ihoya rĩa mũthenya ihoya rĩa mũthenya wa kiumia ya kana mbere ya hĩndĩ ya gũka Ngai mũnene na mũtũra muoyo wo tũharagĩria na ũgatũma amũre aku wĩra-inĩ wa ũtungata tũharĩrie ona rĩu nĩgetha tũkonanie hinya waku kwĩ kĩrĩndĩ kĩa thĩ kĩrĩa gĩtetĩkĩtie ningĩ tuonanie wendo waku na tha ciaku kũrĩ arĩa mathinĩkĩte tũcokanĩrĩrie na tũhe kĩĩrĩgĩrĩro arĩa morĩte na thutha ũcio tũrũgame na ũmĩrĩru na tũregane na arĩa othe matũkararagia makĩreganaga na ũhoro wa ma nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen nĩ tũkũhoya twĩ hamwe nĩgetha tũhoe thayũ article 23 ihoya rĩu rĩa mbere Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene ithe wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen tũhoe tũrĩ o hamwe rĩngĩ Ngai atũhe wega wake article 24 ihoya rĩa mbere Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya ũtauguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire na ũtongoragie na thĩnja wa muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ amen amen nĩ tũkũria mũkuria etĩkĩre gũka ahoe nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ bũrũri ona kanitha na ũrĩa Ngai ekũmũteithia
rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũtũragia ndungata na igũrũ titũgũtũragia ndungata na Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũtũragia ndungata na igũrũ titũgũtũragia ndungata na Ngai. Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we ũtũraga na ũthamakaga tene na tene nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno ona ningĩ ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twĩrĩga gĩikaro gĩkĩ Sunday ĩyo ĩrĩgĩte na nĩ tuonete ũtugi waku na ũtungata waku wiki ĩyo yothe mwathani kũrĩa tumagarĩire mawĩra marĩa mothe tũrutĩte Ngai nĩ tukuonete wĩ Ngai wa magegania na nĩ tukenete nĩ mawĩra maingĩ ũtũhotanĩire twĩna ũira wa maũndũ twĩkĩte na tũkona hinya waku na tũkona wega waku ũgĩtũhotanĩra mwathani twĩna kũrĩa tũgerete na maũndũ mangĩ tũgeretie na Ngai ithe witũ ona rĩu no tũkwĩhokete atĩ marĩa matarĩ marĩkĩrĩru na makagĩrĩra Jehova niwe twĩhokete na niwe tũretĩkia atĩ marĩa matigarĩrĩire nĩ mekũrĩkĩrĩra na ũndũ wa hinya na ũhoti waku na rĩu mwathani nĩ tũkĩte mangĩ tũgĩcokia ngatho nĩ ũguo tũhotanĩire tũkona guoko gwaku kwĩ hamwe na ithuĩ amũkĩra ngatho citũ ithe witũ wa matu-inĩ kwĩna mangĩ nĩ ma bamĩrĩ citũ mangĩ mwathani bamĩrĩ citũ kũrĩa ihinyĩrĩrĩkĩte maũndũ mangĩ tũbatarĩtio nĩmo na matirĩ mararĩkĩrĩra Ngai ona rĩu gũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ niwe twĩhokete hinya waku atĩ mwathani ona rĩu no gũtũhotanĩra nĩ ũndũ gũtirĩ kũngĩ tũĩ ithuĩ twĩgũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku twĩna mabataro maitũ tũmarũgamĩtie mbere yaku ũgatũmenya ngoro citũ ũkamenya mĩthiĩre itũ ũkamenya mĩtũrĩre itũ ona ũkamenya mĩthiĩre itũ kũrĩa guothe Ngai tũthiĩte tũhungurĩte kũngĩ kũritũ mũno na kũngĩ kũhũthũ mũno mwathani mangĩ magagũturia mũno Ngai nĩ ũndũ ndũngĩciria ciana ciaku no ithiĩ kũrĩa ikoretwo ithiĩte no nĩ tũthiĩte mwathani tuoka tũgĩkũhoya ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ kũrĩa ũtuonete nĩ ũndũ Ngai gũtirĩ ũndũ wĩ nduma-inĩ maitho-inĩ maku nĩ ũtuonete na mwathani nĩ ũĩ marĩa twĩkĩte nĩkĩo nĩ tũkwĩnyihia na igongona rĩa kũhoya kũrekerwo nĩwe na rĩu ningĩ nĩ tuoka Ngai nĩ ũndũ no tũmenyete atĩ kũu guothe tũthiĩte tũtingĩteithĩka atĩ no tũteithĩkĩire harĩwe tuoka twĩnyihĩtie mũno mwathani tũgĩkũhoya ũtũrekere na nĩgetha ũtũigue na nĩgetha ũiyũkie mĩrigo itũ na nĩgetha mwathani ũcamanie na mabataro ma ngoro citũ ũcoke gũtwĩkĩra ũcoke gũtũtungata ona ũcoke mwathani gũtũhotanĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrakomĩti ona kanitha waku moko-inĩ maku kũrĩa tũkaga Ngai kũhoya ona kũrĩa mwathani tũtegaga matega maitũ mwathani nĩ tũmenyete atĩ kanitha-inĩ waku nĩkuo kũnyamarũragĩrwo andũ maũndũ na nĩkuo kwĩ ndungata ciaku iria wĩhokeire wĩra waku mwathani nĩ tũramambararia moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũmahe hinya wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ ona wĩtĩkĩre kũmahe wega waku na nĩgetha matanya na wendo waku mwathani marĩa matũmire wambĩrĩrie kanitha waku thĩinĩ wa thĩ ĩno
Ngai ithe witũ macoke kũgacĩra na mahote kũgacĩra. Ithe witũ wa matu-inĩ, mahinda maya nĩ maritũ mũno, marĩa kanitha ũhanĩte ta wĩcanganyĩte, na andũ makarũgama makahana ta marehanania na kanitha. Tũkona maũndũ maritũ mũno, tũkona maũndũ magarũrĩtwo, tũkona ũrutani ũhĩtanĩtio, ona tũkona maũndũ mahĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno. Ona gũkariga kana nĩ kanitha ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Kristo kana nĩ kanitha ũngĩ. Ngai, gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthathaũrĩra tiga we. Twarũgamia ndungata ciaku moko-inĩ maku, nĩgetha Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa mehananagia tarĩ ona tio, Ngai ũtũteithie kũmakũrana. Ningĩ wĩtĩkĩra Mwathani gũtwehereria, na nĩgetha matiga gũtũrigica. Ngai ũmateithie nĩgetha makũmenye kũna, magĩe na kũmenya Ngai ũrĩa wa ma, na magĩe na gũgwĩtigĩra na gũgũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ harĩwe kana kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ muoyo na nĩ kĩrĩ gĩkuũ. Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũgamia kanitha waku ithe witũ wa matu-inĩ, ũkũranĩke, wĩtigĩrwo, ũtĩĩo, nĩgetha tuoka kanitha-inĩ ũcio waku mũtheru ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkanyamarũrwo, tũgakũrwo mehia-inĩ, tũgatherio, ona tũgatuĩka ciana ndathime na ciana ciamũrĩtwo nĩwe Mwathani. Twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre kũririkana acio maũhĩngĩcĩte, mahũthĩrĩtwo nĩ ndaimono, macoke kũgarũrũka Mwathani, na nĩgetha mahonokio, mahunjie kiugo kĩrĩa gĩkĩama na gĩa kĩhoto, na nĩgetha ingĩ maume ũkombo-inĩ wa mehia. Mwathani, nĩ twarũgamia ndungata ciaku, twacihoera thayũ, twacihoera wega waku, twacihoera kĩrathimo gĩaku, twacihoera gũkinyanĩrio nĩwe, nĩgetha kĩrĩa maria makaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Kũrĩ angĩ ithe witũ maikarĩte na guoya, nĩ tondũ nĩ maretigĩra kwaria ma, nĩ ũndũ kwĩ maũndũ mekwenda kũheo na me maũndũ mekwenda kũgaya. Ngai twagũthaitha mateithie gũtua matua mamwe magũkwĩamũrĩra, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kĩrathimo na thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kĩrumi. Ngai megaĩre kĩrathimo nĩgetha mahote gũtambũrũkia kĩrathimo kĩu kũrĩ ciana ciaku, ta ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, onao marathimo na mekwo wega nĩwe Mwathani. Nĩ tũkũhoera bũrũri witũ ũrĩa Ngai ithe witũ wĩ thĩinĩ, wĩ gatagatĩ-inĩ ga siasa. Andũ aingĩ makoretwo mekuo makĩenda kwĩguna na makĩenda gwĩteithia, mageka maũndũ marĩa mothe mangĩenda gwĩka. Nĩ tũkinyĩte mahinda Mwathani atĩ ona mũndũ na mũrũ wa nyina no magerane ngero, nĩ tondũ wa mbia, nĩ tondũ wa ũnene, nĩ tondũ wa gwĩtũgĩria. Mwathani twagũthaitha, we Ngai ũheanaga ũthamaki na ũheanaga ũtongoria, ũka bũrũri-inĩ witũ Mwathani. Mahinda maya maritũ mũno Ngai ma siasa, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũrũgama na bũrũri witũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũkũmenye kũna, na tũmenye ũthamaki ũheanagwo nĩwe na kĩrathimo kĩheanagwo nĩwe Ngai. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe tweyethera na meciria maitũ na mwĩro witũ nĩ gĩthiraga, no kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ gĩa gũtũra tene na tene. Tũteithie kwĩyamũra, tũteithie gũkwĩyamũrĩra Ngai, nĩgetha twĩgwatagĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, kĩrĩa gĩtathiraga na kĩrĩa gĩtũraga tene na tene, na kĩrĩa tũhũthĩraga na tũkagaĩra ciana citũ iria itũrũmĩrĩire na iria igoka gĩkamakorerera. Ngai twagũthaitha ũka Mwathani, nĩgetha ũke ũtungate bũrũri witũ, na nĩgetha weherie rũthũro rũrĩa rwĩ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai, na mwĩyendo na mwĩtahĩrĩri na mwĩyambarario. Ngai twagũthaitha ũka ũthamake, nĩ tondũ nĩwe mũthamaki ũrĩa wama na wa gũtũra, na we nĩwe mũthamaki ũrĩa wa gwĩtigĩrwo ona wa gũtĩĩka. Ngai wa matu-inĩ twakĩiga moko-inĩ maku, twĩna mwĩhoko nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai wa tha, wĩ Ngai wa ũtugi. Tũrathime rĩu, aria na ithuĩ nĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, no tũteithie kũigua mũgambo waku, na tokũigua Ngai
tuigue na twathikire nigetha tugunike na nigetha tukenagio ni kigongona giki Ngai ithe witu amatu-ini twerekereria hariwe tukienda gutungatwo na kureithio niwe ritwa-ini itheru ria Jesu twahoya na twetikia amen. Amen. Ndakei tunyitanire ithuothe ihoya ria muthure Chrysostom karatathi namba 36. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weraniire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingerie riu Mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Amen. Nitugai amen inene. Amen. Amen yugaga ni gutuike ki gutuike guo na ni wetikia ati ni gugwikika. Praise God. Amen. Ndirehoka ni tuthiete wega ni tukenete ni tondu wa kumuona handu-ini ha mutungatiri mwigue mwi handu haria hagiriire. Amen. Amen. Umuthi ndirona kwina mathenya andu muiguire mathire ku nekei tucokerie Ngai ngatho tondu ithuĩ ni atuohorire niguo ndina maharia mari ni kuremo maremirwo ni kuohoka na ni magatu join Sunday. Mahinda maya ni tukuheo rwimbo nigetha aria mena tithe marehe rwimbo kwaya. Twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mwokozi witũ. Haleluya, twakugatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakugatha. muheani na mutugani nitwagucokeria ngatho Mwathani nitwarugamia ndungata ici ciaku ciria Mwathani cigutungataga Mwathani na icunje ciao cia 10 tondu ni makwihokete Mwathani na ni metikitie niwe uheanaga Mwathani na niwe urathimanaga Mwathani. Mwathani mahoya mothe mena mo mabataro Mwathani nitwahoya umakinyanirie Mwathani mawira mao mothe nitwamakunika na thakame ya Jesu na nitwaria kirathimo mawira-ini mao Mwathani, nitwaria muoyo, nitwaria umithio Mwathani na kuongerereka kuingi thiini wa ritwa ria Jesu. Ona family ciao Mwathani cithi na mbere gutherema tondu Mwathani waugire maundu mothe tukahoya guku thi ni ukaigua Mwathani, na aria Mwathani magakugeria na gicunji ni ukamauriria mbura ya irathimo Mwathani. Thie na mbere kumauriria mbura Mwathani ya maundu mothe mangibatara thiini wa ritwa ria Jesu, na ni uguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ena birthday na anniversary
ngatho o ingĩ o ciothe iria ũngĩkorwo wĩnacio nĩ ihinda rĩega. Akorwo gũtirĩ gĩtuamba ũkaimũgoce Mwathani. Tũgwĩka maũndũ mothe na ithaa ti rĩũru. Amen. Ndũkae gũkorwo watinda ũkĩrora thaa ũrege kũrathimwo. Mathaa nĩ mega. Gĩtuamba mũtiũke kana ndĩmũrũge. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ngĩgĩa thayũ rĩrĩa manjĩrire, ngĩgĩa thayũ rĩrĩa manjĩrire, ngĩgĩa thayũ rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Honoka rĩrĩa manjĩrire, haleluya, ngĩhonoka rĩrĩa Elohimu nĩngũkũinĩra na ngoro hamwe na meciria, nĩngwambararia rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ rĩtwa rĩna ũhoti. Njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩhĩtie. Nĩwe ũnjohagĩra mehia, onoka honia ndwari ciothe. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, nĩngwambararia rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ rĩtwa rĩna ũhoti. Njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩhĩtie. Nĩwe ũnjohagĩra mehia, onoka honia ndwari ciothe. Wakũrire muoyo ũyũ wakwa, irima inene rĩa gĩkuũ, ũtũraga ũnjũthĩrĩirie, nginya ngoima thĩ hotanĩte. Njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩhĩtie. Nĩwe ũnjohagĩra mehia, onoka honia ndwari ciothe. We nĩwe wathaga rũhuho, njũa mweri hamwe na njata. Hotithia niĩ ndungata yaku, ndũre ngũgocaga Mwathani. Njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga ndiĩhĩtie. Nĩwe ũnjohagĩra mehia, onoka honia ndwari ciothe. Njohera marĩa ngũhĩtĩirie, harĩ we ndingiuga. Onoka honia ndwari ciothe. Amen. Kei tũ appreciate gĩtuamba nĩ tondũ wa kũina wega. Kwĩna mũgeni ũretwo Alice Rũgũrũ. Alice wĩ gũkũ? Amen. Ũka ngũkũhe ndagĩka ĩmwe, ngwĩrĩtwo wĩna rwĩmbo ũkũina kĩbungo kĩmwe na chorus. Ndiĩ kana rwĩna chorus? Akorwo rũtirĩ wũira ibungo igĩrĩ na nĩ tũkũrathimwo. Amen. Nĩ mũgeni na ndingĩmũhingĩrĩria ona akorwo no tũrathara mathaa. Hiũha hiũha hiũha. Rekei tũmũ appreciate. Amen. Agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ.
Amaitwo etagwo Alice Rogo na nyumĩte Mũrang'a na nyina mũgo nĩ mamu harĩ niĩ na tũca gũthoma na inyuĩ. Nyendete kũina mũno tondũ ndiakoretwo ndĩ na yuthi na ndirĩ mũirĩtu ndĩ mũtumia ndĩ na airĩtu anene. Nĩ kaba kwĩyaria tondũ nyendete ngoro yakwa nyendete kũina mũno. Haya mũtigathikĩrie thauti mũthikĩrie tũciugo. Wĩraga Ngai rĩrĩa wĩraga Ngai atĩa rĩrĩa wethamba weumba warũgama gĩcicio-inĩ wona ciĩga ciaku ciothe no ng'ima na ndũrĩ na ndwara gũtura. Wĩraga Ngai atĩa rĩrĩa wethamba weumba warũgama gĩcicio-inĩ wona ciĩga ciaku ciothe no ng'ima na ndũrĩ na ndwara gũtura. Ngũrani yaku wĩciragia atĩa aya matũragia ndawa mĩhuko macenjanagia thibitarĩ na arĩa angĩ no kĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩkĩrwara. Ngũrani korwo nĩ ũthĩnjagĩrwo Ngai ndathĩnja ũngĩeagwo kĩheo ndakũhe na tondũ indo ciothe ciumaga gwaku amũkĩra igongona. Amen. Tumu appreciate. Thank you nĩ tondũ wa kũgoca Ngai nĩ twakena na ndiĩ kana nĩ mwaigua oiga arĩthomaga na ithuĩ. Nĩ mwaigua hau mũhũrĩre irũhĩ rũngĩ nĩ tondũ wa gũthura ACK St. John's Mwĩmuto. Karibu sana and God bless you. Mahinda maya nĩ ngwĩta chair church warden ũke ũnyite andũ ũgeni warĩkia wakamba tondũ mũthĩ nĩ testimony Sunday nĩgetha tũtwarithie njoke ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka thutha ũcio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri nĩ ngwenda ndĩmũnyite ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega kanitha-inĩ ũyũ. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũhe wendo acoka ũkatũtukania twagĩa na ngwatanĩro njega. Mũtungatĩri ndarĩ hakuhĩ mũthenya wa ũmũthĩ athiĩte iyo kũrĩa Mombatha arathiĩte na andũ a mission na o ta ũrĩa mũĩ nĩwe ũkoragwo coordinator wa mission in our archdeaconry koguo ndangĩratigirwo na thutha. Gũtirĩ ũndũ wa mwanya ngũkorwo naguo ngĩgweta no nĩ ngwenda ndĩmũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa testimony Sunday koguo ndehera haha wakamba ũke nĩgetha twĩke kaũndũ karĩa twĩkaga. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũguo mũkire twagĩa na ngwatanĩro njega twekanĩra ũrugarĩ nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Mabataro maitũ tũkũmatiga gũkũ nĩgetha tũkĩinũka tũinũke twĩ andũ very free. Asanteni sana na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Amen. Amen. Wakamba. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mũrĩega andũ a Ngai? Tũrĩega. Nĩ makĩigua njĩtagwo Wakambo. Niĩ wĩra wakwa ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ mũno tondũ nĩ wa kũmũririkania ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ta rĩu harĩ rũgano rũrathĩnagia mũno meciria-inĩ ma bamĩrĩ ĩrakuire kũrĩa Mũrang'a. Atĩ andũ acio mokĩrire mena mĩbango yao na magĩthiĩ ũthoni na mwanake agĩtwarwo nĩ nyina na ithe na arĩa nyina na family members na makĩracia no magĩcoka matiakinyire mũciĩ. Ngoria Ngai tondũ nĩ amenyaga maũndũ macio na arĩko mangĩagĩkuĩte Saturday kĩroko handũ ha gwĩtwara mbeca na gũtirĩ mũhiki marĩka atĩa. No maũndũ ma Ngai mekĩriga na maũndũ ma Ngai ndũngĩmenya ona ũngĩtũra wĩciragia ndũkamenya tondũ we ti Ngai. Rĩu nĩ ũguo Ngai agwĩkĩire atĩ warĩ gũkũ Sunday na wĩ gũkũ nĩ ũkĩrire na wĩ gũkũ ũkocokerie Ngai ngatho. Atũkwambĩra na Gĩtuamba. Wakorwo wa Gĩtuamba na Ngai nĩ akũrehire na akũrathimĩte ũkocokerie Ngai ngatho. Ũngĩenda kũne njuge nĩ wega ũngĩgwa ndũkwenda tũciuge no ikĩhaga gĩkabu-inĩ wĩna option ya gwĩka ũrĩa ũkona kwagĩrĩire. He mwanake tũkoragwo nake na tondũ ndarĩ kuo rĩ kũruta wĩra twĩna Grace ngũkatũruta wĩra nawe ndũgakĩmake. No sawa no sawa. Thengiũ mũno ithe wa mwĩhaki.
Thengiũ mũno Shirũ. Ngai akũrathime nĩ gũthiĩ na gũcoka. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Akwatwalekia na gĩtuamba nĩ tũgũthiĩ Gathangari. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako. Thank you Anita. Kwa maana thank you Akabetu. Zako zadumu asanteni sana. milele na thank you Mami Waitotia. Amina. Sana milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Halo, akwatwalekia na Gathangari tũthiĩ Njatha-inĩ. Njatha-inĩ, watu wa Njatha-inĩ mko? Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Akwa nĩ mathira twĩ kũrĩa gwitũ Rũriĩ. Ndĩrakuona hau Magi. Ndaikia ciakwa Rũriĩ. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Mũirĩtu ũyũ nĩ nindĩ nake nĩkĩo maigua akiuga, na rĩu niĩ gũkũ ndĩrenda kuoya praise and worship, na nĩ akũingĩra kwaya nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Amen. Amen. Karibu sana kwa kwaya. Nĩ twarĩkia rĩu twathiĩ overseas. We wĩ mũgeni gũkũ, overseas nĩ andũ arĩa mathomaga gũkũ no ti a itũũra rĩrĩ. Koguo mũgeni wĩ gũkũ ndinagwĩta handũ ũjoini overseas, na rĩu nĩ overseas tũreta. Thank you mũno Mrs. Mugo, ndĩrakona. Nĩ mega na maingĩ ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa, Ngai wakwa mũnyendi, nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa, ndarĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkahanda ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na mũhe wiki ĩngĩ njega. Amen. Rekei tũ appreciate, nĩ wega kwĩraga Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atwendete. Amen.
mahinda maya ndirenda kuhe matura ndagika 5 nigetha mucemanie mutwarithie haria mwatigiriire Sunday tondu fundraiser ni ya Sunday mweri 9 nigetha twiharirie wega ndagika 5 between 5 and 7 tukorwo twarikia nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Thank you. Ni tumei Earthlings are playing football again, and one of them drank a Red Bull. Well, Red Bull gives you wings.
ciaku nĩo magitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera we mũtheru Jehova twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe ũgũtũũra wĩ Ngai Ngai wakwa Ngai wakwa mathiĩte mũno arĩa twĩ nja nĩ tũingĩre Anita hiũha nĩ tondũ wa notices arĩa tũraikara thĩ nĩ tũikare thĩ nĩgetha tũhote kũigua nĩ tũramũnyita ũgeni nĩ tũramũkaribisha thĩinĩ wa service ĩno
na kũngĩkorwo kũrĩ na ageni matũgeneire nĩ hinda rĩega mũrũgame nĩgetha tũmwamũkĩre ũrĩa twamũkagĩra ageni aitũ. Ageni aitũ, tũmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ muto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimo, wĩigue mũkwanyu mwake ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ, ũrogocwo ũrokumio, nĩgũtũrehera keni kanitha witũ Jesũ, ũrogocwo ũrokumio, nĩgũtũrehera keni kanitha witũ. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũka arĩa tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ngũmwĩra service citũ citariĩ ũũ. 1 hour with God ĩkoragwo gũkũ Tuesday kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na koguo nĩ tũramũkaribisha nĩgetha mũkage tũkanyitanĩra na ithuĩ. Senior citizen tũramenyithio ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday no ĩgũka kuma thaa 3 cia rũcinĩ, koguo senior citizen nĩ tũrorio tũgoka mũthenya ũcio. Mothers Union Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday ĩno yũkĩte kuma thaa 5 cia rũcinĩ, na ithuothe nĩ tũrorio tũgoka tũnyitanĩre. Kama nĩ cemanagia gũkũ o Wednesday kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na koguo nĩ tũramenyithio tũgoka o ta ũrĩa tũmenyerete, na tũkorio andũ othe a Kama tũtigwo thutha wa service. Nĩ tũramenyithio atĩ Zones Top Up Fundraiser ĩgakorwo kiumia mweri 9 ũyũ wa 11, na koguo nĩ tũraririkanio zone ciothe twĩharĩrĩrie o ta ũrĩa kwarĩ na karĩko kwa o zone. Manĩrĩra marĩa mekuo nĩ to nĩ tũramenyithio nĩ youth service magatwĩra atĩ ngeithi nĩ tũramũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩ tũramũkaribisha thĩinĩ wa Youth Sunday ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 23 ũyũ wa 11 mwaka ũyũ, na tũkamenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na fundraiser mũthenya ũcio service-inĩ citũ ciothe kuma Gĩthweri, Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, na tũkerwo atĩ mbeca iria makongania mũthenya ũcio nĩ cia kũmateithĩrĩria harĩa mahetwo kũrĩkĩrĩria church annex, tondũ nĩ mahetwo the rooftop space ĩrĩa ĩdedicatĩtwo kũrĩ activities cia ayuthi, na tũkerwo atĩ nĩ metĩte ageni kuma thĩinĩ wa service ĩno, na tũkaririkanio atĩ muona invitation yao mũkahota gũka na nĩgetha mũmanyitĩrĩre. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte kuma kũrĩ Kayo chairman nĩwe Kenneth Kamau. Magacoka magatũririkania ũhoro wa youth retreat ĩrĩa ĩgakorwo mweri 15 ũyũ wa November. Tũkerwo atĩ ayuthi a Gĩthũngũ nĩ magakorwo na retreat ĩyo, na koguo nĩ maratũria ithuĩ aciari ao tũkamanyitĩrĩra kũmahe mbeca nĩgetha mahote gũthiĩ retreat ĩyo. Tũkerwo charges nĩ 1,000 o mũndũ, na tũkerwo twamateithĩrĩria nĩ makahota gũthiĩ Elementaita na Lake Naivasha na nĩgetha mahote gũkena. Kĩmenyithia kĩrĩa kĩngĩ kĩroima kuma Neema Optician Limited, tũkerwo ACK St John's nĩ mũramenyithio nĩ gũgakorwo na marigitarĩ magoka nĩ ũndũ wa maitho kũrĩa Full Gospel Church Mwĩmuto, na tũkerwo atĩ nĩ magakorwo na makĩrora maitho gũtarĩ marĩhi, kũheana mawaidha igũrũ rĩa maitho, ona ningĩ nĩ makaheana ũtaro igũrũ rĩa mĩrĩre mĩega. Tũkerwo arĩa magakorwo makĩenda gũthondekerwo mĩwani
nĩ magathondekerwo kwa bei ya thĩ, na tũkerwo atĩ bidhaa cia kĩrĩu nĩ ikonanio, nayo tũkerwo mĩwani nĩ tũkahota kũgũra na bei ya thĩ. Koguo nĩ tũrerwo tuoka kũrĩa Full Gospel Church Mwĩmuto Friday mweri 7 ũyũ wa 11. Kũrĩ na imenyithia cia ikuũ, na koguo nĩ ngũria mũngirĩrĩrie. Family ya the late Julius Warũirũ Mũhĩa na committee nĩ kũmenyithia gĩkuũ kĩa Daniel Mũhĩa Warũirũ wa Kĩbĩcĩkũ cukuru-inĩ kĩrĩa kĩonekanire Monday mweri 27 wa 10. Mahoya na kũharĩrĩria mathiko nĩ o mũthenya hwaĩ-inĩ kwao mũciĩ thaa 11, that is 5 p.m. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya Saturday na Sunday thaa 9. Mũthenya wa mathiko tũrerwo nĩ Wednesday mweri 5. Mwathani wa muoyo amũrathime. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Felix Karanja Mũturi, nĩ mwana wa tigaire Mr. and Mrs. Francis Mũturi Mũniũ a Kĩbĩcĩkũ Village. Andũ nĩ maracemania kwao mũciĩ o mũthenya kũharĩrĩria mathiko marĩa magakorwo kwao mũciĩ mũthenya wa Jumaa mweri 7 ũyũ wa 11 thaa 5. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre na family ũmũthĩ thaa 8 gĩthomo-inĩ kĩa macakaya. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ Patrick Chege Mũturi. Kũrĩ kanitha wa ACK St. John's Mwĩmuto, ithuĩ family ya John Kĩmani Makũmi nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kĩmani Makũmi kana Kĩmani wa Wamitha kuma itũra rĩa Ithanga Gathiga location. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Ithanga ũmũthĩ kiumia mweri 2 ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 9. Service na mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Kĩbiko Jumatano mweri 5 ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Ithanga. Ngai witũ aromũrathima mũkĩnyitanĩra nao. Handũ-inĩ ha family nĩ Samuel Kamenwa. Gĩkĩ ngwĩciria nĩkĩo kĩa mũico. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Njenga wa Ngũi, mwana wa Grace wa Ngũi Mbũgua wa gwa Kahĩhũ, na brother ya Eunice Waithira Kĩnuthia Kainami kĩrĩa kĩonekire Aramithi mweri 30 wa 10. Andũ maracemania kwa John Kĩnuthia Mũngai wa Kainami hakuhĩ na stage ya Gathiga. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ nĩ Nicholas Ngugi handũ-inĩ ha family. Ngai witũ amũrathime na atuĩke wa kũmwĩka wega. Amen. Thank you Anita. God bless you. Nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Tũtanaigua kiugo nĩ harĩ notice ĩyo ya heano ya yuthi na ageni metĩte. Nĩ ndaneo marũa haha, koguo kindly waigua irũa rĩaku ũgĩre. Margaret Kĩhũmbũ, Ngarama Njũgũna, Mr. and Mrs. Kahoro, kindly gerai mutikanoge nigetha tũrĩkie. Mr. and Mrs. Kambo, Mr. and Mrs. Kahoro, Mr. and Mrs. Kambo, Mr. and Mrs. Dongi, Owen Dongi, Mama Kamau wa Ihumbu na Washuka Mũngai. Mama Kamau wa Ihumbu, Washuka Mũngai. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtũkirĩrĩria, rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ. Mũtungatĩri nĩ atwĩtĩire Esther na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩrĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩguo kaitũ appreciate Esther nĩ tondũ wa gũka. Tũrũgame tũine 66 kiugo gĩaku Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai.
kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio mĩgũci cia ngoro ĩgĩo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa yugũkanio igĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthiithũ ya roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa ĩrehagĩra arĩa ahoreri nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩrĩ hinya mũno mũno makĩria tondũ ithuĩ tũtũũraga na ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Tiga nĩ kiugo gĩkĩ mĩtũrĩre itũ tũtiũĩ ũrĩa kĩngĩhana tondũ Mwathani kũgerera kiugo gĩaku nĩ gĩtũheaga hinya. Na rĩu Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ twakinyĩrĩra ihinda rĩngĩ very special nĩgetha tũigue kiugo gĩkĩ Ngai. Ndagũthaitha tondũ we nĩ ũthaithĩkaga na ndũrĩ kĩnyiria kĩa ũmbi we yũmbĩire. Wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ Baba ũiyũirwo nĩ tha kĩgĩa na handũ thĩinĩ witũ. Ngai ndũkareke ndĩkĩarie ta mũtugo ona ndikwenda Baba ũiyũirwo nĩ tha njarie na ũũgĩ wakwa no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra na nĩgetha ndungata ici wĩtĩire tondũ nĩwe wĩtĩire Mwathani ũiyũirwo nĩ tha. Gũtirĩ mũndũ ũthire kũmeta nĩwe wĩtĩire maume kũndũ gũkũ marathimĩtwo nĩwe. Ngai wakwa nĩ ngũkĩaria na nĩ ngũhoya wĩtĩkĩre Baba ũiyũirwo nĩ tha ona niĩ wĩtĩkĩre kĩnjarĩrie niĩ tondũ nĩ ngũbatarĩte na ndĩna mwĩrĩ na ndĩna muoyo ũrabatario nĩ kiugo gĩkĩ. Ngai ndagĩgũthaitha rĩu woe ucukani nĩgetha maroho marĩa Mwathani mayatakaga ndungata ciaku matikae kũniataki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai spirit iria itũceragĩra rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathi na mbere tũgũcinyita mĩgwate na hinya wothe wa matu-inĩ na nĩ tũkwenda gwĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ atĩ tũtigũkuo nĩ meciria maitũ. Ngai tũkũgĩa na gĩkindĩrio nĩguo rĩtwa rĩaku rĩtĩwwo na rĩkumio. Ingĩaria kiugo gĩkĩ kĩrathime ndungata ici rĩ ndagũthaitha njage kwĩhona nĩ tondũ Baba ũiyũirwo nĩ tha. Kĩrĩa kĩratũma Baba matu-inĩ twage kũderiva kũringana na we no mwĩtĩo wa ngoro. Ĩtĩkĩra Baba ũiyũirwo nĩ tha. Kiugo gĩkĩ ingĩkaĩria kĩrathime ndungata ici ngumo na rũgoci gũcokerere nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtĩkĩre gũtũcaria na rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũcio mũhonokia witũ. Nĩ tũikare ithĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ tũgeithanie andũ amwe muto tondũ nĩ njũĩ tũtirĩ ũthũ na inyuĩ. Bwana asifiwe. Njoera guoko okorwo ndũnyararĩte. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Nyambura kana Esther. Na Esther nĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe. Mwathani arogocwo. Ũhikĩte gaciĩ kwamba rĩa kĩhara wĩtagwo Njoroge. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, Ngai akanjĩta ũtungata-inĩ. Na niĩ njugaga nĩ ũndũ wa tha tondũ niĩ ti gũthoma thĩ mũthomu gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ tha cia Ngai cianjiguĩrĩire tha. Akĩnyita, akĩhonokia na kũgerera ũhonokio akĩnjĩta thĩinĩ wa ũtungata wake. Ndungataga kanitha wĩtagwo ACK St John Kabuku kũrĩa Limuru Archdiaconary na nĩ ngocaga Ngai mũno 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 makĩria nĩ kũhe ũtungata ũrĩa twahoeire mũno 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 na mũtungatĩri Jeni, mũtungatĩri wanyu nĩ thahabu mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ niwe wahoeire mũno na akĩhoera na Ngai akĩigua na ngĩingĩra ũtungata-inĩ na ngĩthoma na tũgĩcoka oho tũkĩhoya Ngai agĩtĩkĩra nyingĩre
ona akorwo kwari ona mihinga ya kugiria andu maingire otungata-ini no Ngai agitikira nyingire njukire kundu guku umuthi kumwira Ngai ni mwega ndirutha mwathani agocwo tondu no urigwo atiri evangelist uyu nake na mwerero uyu ri ndirutha na mutungatiri Jeni tugikirikanira nake ni nguka umuthi na Sunday ciakwa ciothe ciathira umuthi na ndirauma muthenya ona umwe itonete kundu Ngai angihe gwa gutungata ucio ni Ngai nie ti kumenya ucio ni ki ni Ngai amukirai ngeithi cia mutungatiri wanyu ni muguciamukira tondu ni wanyu amukirai ngeithi cia mutungatiri wanyu turaririe nake hwae na aranjira ndimugeithie na ndimwire ati ni aramumisi inywe ni muramumisi chau kweli kwa sawa sawa amukirai ngeithi cia muthuri wakwa ni muguciamukira icio kwanja tondu umenye kwanja angingiria njuke guku ndingiuka amukirai ngeithi cia muthuri wakwa turaririe nake hwae na twaria nake hwae riu hari andu mambiria kwambia kuria kaigatirwo turarie nake hwae na twaria nake hwae aranjira ngeithie andu a St John Mwimuto na ndari ariganirwo ni inywe tondu ni atungatite guku muthenya umwe Ngai ni amuiguiriire tha akimuhe wira bururi wa Canada riu kuoguo nikuo riu aratungata na nikuo araruta wira twetereire Ngai ona ithuĩ no twikore ku okuo tondu wa Ngai nduĩyo na Joyce ungikimenya kuria Ngai aturutite ithuĩ mutigukiona ni Ngai turagicokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio ithuĩ Ngai ni aturorete na agatumenyerera na riria nyingirire kanitha uyu rucini ngianjiriria kuma 1:30 niguo nyingirire ria tuma na service ya Githweri na ndakora ririda ni tumenyanire ritwa ni nyaga uyu ndamukora na ndakora ng'ang'a na ndakora sub deacon na rekei ndimwire andu aya ni makona Ngai tondu ungithi kundu mutungatiri uria gwetete andu acio reception iria makuheaga ya mbere ni makwiraga automatically ni ahonoku kana ti ahonoku tondu to muhaka ukorwo ugitungata kanitha na wi muhonoku maitho maria mekwamba makurore na ngeithi ciehoire kageria haha guoko-ini ukamenya kuu ndunetikire aya ni manjitikirire na ndahunjia no camba njaritie Githweri ngaria Githungu na riu ndaria Gikuyu tondu ni kuri Ngai rekei ndimwire kugia na ndungata ciendete ndungata ni Ngai Grace ni tukioyaine kuma hindi ya mutungatiri tino tondu Grace korwo niwe ona ndangihota gukinyonia matharau tondu riu ni twakinyira andu tukigia ndugu ya ubeste nginya ni tukiaragia maingi no riu aya angi no amenya na ng'ang'a kire korigi wakwa thiini wa ministry kuge na sub deacon taguo na leader na koguo ni ngugicokeria Ngai ngatho nie ndire kindu kingi kindehire guku njukire kumwira atiriri twi mweri wa magegania muno na ngikorwo mwaka uyu he mweri Ngai etikirite tuwigue na njira nene ni mweri uyu the renewal of the covenant the renewal of covenant ne ohindi ciothe ungikaigua renewal umenye he kindu gikite atia he kindu githiru ungigua kiugo renewal he kindu gikite atia githirite na kwoguo ri license igi expire nikiikagwo nikwika atia nikuriruhio ningiaga kweruhio rekei ndimuteithie ndimwire urute wira nayo we na thirikari mwi hamwe na kwoguo muthenya wa umuthi Ngai agaturirikania atiriri covenant ni agreement kana agreement ni gwetagwo kana agreement iria twikiraniire ithuĩ na Ngai na ni ngugoca Ngai muno ni ndungata ya hoya haha ni nguiguite kurugama nyamberi basaike ni kurigwo ndarigwo atiri guku kwi mundu ngitaura thiomi tondu ni nguiguite kwambatira tondu mareke ngwire ndungata iyo ni ahutio ni Ngai ahoya uga atiriri
ati ahoera ndungata ateithĩtio nĩ roho wa Ngai. Ndungata cia Ngai iria cinyitĩte kĩbara nĩgetha tũtikae kũmũtwara inyuĩ rũĩ mũgwe mũthire. Tuĩka nĩ mũiguire ũrĩa njiguire, tondũ no tũnyite kĩbara tũmũdrive ũguo inyuothe mũthiĩ rũĩ, na mũmenye nĩ mũtwĩtĩkĩtie rĩ, mwerwo nĩ Grace mumenja na mwauma na gũtirĩ mũndũ woria atĩrĩrĩ tũrĩcoka rĩ, oka twaikara nake harĩa mũmenye gũtwĩtĩkia kũrĩa mũtwĩtĩkĩtie. Arĩkia twaikara nake harĩa twarĩkia oya gĩkero aria inyuothe mweka atĩa? Mũtarona ithuĩ nĩ mũtwĩtĩkĩtie. Ingĩmwĩra thaa ici kana mũtungatĩri wanyu amwĩre, reke ndige kuga tondũ gũkũ ti kabuku, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Sunday gũtirĩ kanitha, mũtangĩgĩũka mũtingĩũka, nĩ ũhoro wa ma. Na mũgĩkaririkana atĩ nĩ mũbatiĩ gũka kana mũrie nĩkĩ gĩtũmaga tũtigoke rĩ, mũngĩkorwo mũtĩrĩte Sunday 4 mũfululizo. Na koguo ihoya rĩu ma nĩ ndĩrĩgwatĩire na njĩra nene atĩ Mwathani ndakanareke tũgaitĩrĩra andũ ake kwa ngoma. Nĩkĩo njũkire ũmũthĩ, we renew the covenant ĩrĩa twanyitanĩire na Ngai, we renew the agreement ĩrĩa twekĩranĩire na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ muoyo-inĩ ũyũ, na hĩndĩ ciothe ũngĩkaigua covenant nĩ rũni, nĩ gũkomba, tondũ wĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai njiguĩra tha, na wanjiguĩra tha rĩ nĩngekona. Nĩ gũkomba kana ti gũkomba? Nĩ gũkomba kana ti gũkomba? Wakomba ũkera Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani niĩ rĩ ndĩ mũrwaru, honia. Na wahonia magũrũ maya niĩ ndigatĩra nyũmba yaku, ũkahonio tondũ Ngai ũrĩa endete nĩ gũtwĩka wega. Akũhonia rĩ, njĩrire andũ a Gĩthũngũ tũkahũthĩra kiugo tugaga consider. Onawe Ngai rĩ, nĩ mũkũnjarĩria, onawe Ngai rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ, magũrũ nĩ wahonirio, no rũcinĩ rwakinya nĩ rwa Sunday rĩ, wokĩra rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ, reke nyambe he ng'ombe mahuti, thaa 4:30 ĩgakinya, thaa 5 ĩgeka atĩa? Ũkarora thaa ũkauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mũkũnjarĩria. Andũ amwe muto nĩ mũkũnjarĩria. Warora thaa ũkauga Ngai, tondũ nĩ wekire atĩa? Nĩ wariganĩirwo thirĩ wa Ngai ũrĩ onaguo. Ũkaririkana hĩndĩ ũtarĩ wĩra, nginyagia kũrĩa rĩ kĩarĩ thĩna, Ngai ũkĩmũrĩrĩra ũkĩmwĩra Jehova njiguĩra tha, ũhe wĩra nyonage kĩndũ ingĩrĩa na manama. Na hĩndĩ ĩyo ũkehĩta ndiũĩ ũrĩa hahokanagwo na Ngai, ũkehĩta niĩ Ngai ma gĩcunjĩ gĩa 10 no ndĩkaga atĩa? No ndĩrutaga. Rĩu wĩna mĩeri 11 ona ndũrĩ waruta mũthenya ona ũmwe, no ũrauga Ngai, ũgatũra ũrĩragĩra Ngai, Mwathani mĩaka nĩ ĩtirũkire, njiguĩra tha, ũhe mũthuri, woi njiguĩra tha, ũhe kĩ? Nake acio nĩ arũme mauga atumia. Ngai nake na kwĩhokeka gwake agakũhe mũthuri na agakũhe mũtumia. Rĩrĩa waheirwo mũthuri gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga tiga gũtinda ũgĩtwĩra mũndũrũme ũyũ ndarĩ this, ndarĩ. Ona ndiũĩ njikaraga nake atĩa, ona ndiũĩ mbarĩ yao, na hĩndĩ ĩyo nginya ona ũgakinya handũ rĩmwe na rĩmwe ma to mũhaka ithuothe tũkona ta rĩu niĩ no nyone wĩra mũthuri wakwa akorwo atarĩ, na niĩ mũrĩ ira kwanja atumia gũkũ ndanamũhe karũgano,
niĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩagwo nganyuo na maũndũ macio mothe, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ agarũrĩte kĩ rũgano, ũkariganĩrwo atĩ Ngai wamwĩrĩte akũhe mũthuri we nĩwe ũrathũkũma hwaĩ-inĩ irio ũgathambia thaburia mũkarĩa na ciana na mũkaiga thaburia theru ĩhana gĩcicio, ũkariganĩrwo ũkeraga Ngai, ũkarĩrĩra Ngai, ũkamwĩra Mwathani niĩ ũngĩhe gakari Jehova niĩ ingĩthiaga kanitha tene na ngahoya Ngai mũno na ndingĩgatĩra nginya fellowship ũcio Mwathani, tondũ wĩra wake no gwĩka atĩa, no gũtwenda agakũhe ngari ĩyo rĩu ĩronekana kwa mũndũ mũgo na gũkũ maĩ mahiũ, ũkera Ngai nĩ maũndũ manditũhĩire Ngai consider, nĩ kũriganĩrwo nĩ ngirimiti ĩrĩa mwekĩranĩire na Ngai, ũkera Mwathani iguĩra mwanake ũyũ wakwa tha ũmũhe kairĩtu nĩagĩkinyirie mĩaka yocio Mwathani agakũnengera kairĩtu kairũ ta Nyambura wa Njoroge, akũnengera wĩra waku no gũtũra ũhurĩtie mũrũguo ũkamwĩraga ũyũ mũirĩtu nĩ mũgĩgũgũke nĩ wariganĩirwo, no gaikara thĩ mũkabanga mũcemanio mũgacirĩra mũtumia wa mũrũguo ũrĩa kũingatwo na hĩndĩ ĩyo kongerera vocabulary ciumĩte iherero kwa ngoma atĩ atumia ti 12 ta arutwo a Jesu, nĩ wariganĩirwo na thĩna ũrĩa twĩnaguo Kristiano tũtirenda kwĩrwo ma, tũrenda ngoka haha ngamwĩra ngari njega receive, ngari rĩu ndĩronekana na kũricivwo nĩ ũrute wĩ na ũikare wega kũringana na wendi wa Ngai, irathimo cia Ngai ũcione, kĩrĩa kĩratũma Ngai atwĩte mũthenya wa ũmũthĩ mweri ũyũ wa mweri wa 11 mwaka ũtanathira, we renew our covenant. Jehova nĩ waheire mũciĩ ndaũrehe mbere yaku, ĩtĩkĩra baba ũyũ irwo nĩ tha ndungate mũciĩ ũyũ kũringana na wendi waku. Arũme nĩo kwĩhĩrwo watũraga ũrĩragĩra Ngai agakũhe mũtumia ũtũrahe maitũguo na sister ciaku mũcukaga mũtumia waku na slay queen mũdiscussaga mũtumia waku, ũkiugaga mũtumia waku agĩthi na mbere nĩ ta aracoka ribathi tondũ nginya magũrũ make nĩ ta mainainaga, hĩndĩ ĩyo nduonaga ngari ĩyo Ngai akũheire ũtũrĩtie slay queen hau na ndũrenda tũkwĩre ma nĩgetha ũgathiĩ kwa ngoma tũkũhunjia Jesu tondũ mehia no mũhaka tũtige. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ warĩ aciarĩtwo mũciĩ wa mũmaraya, na ti niĩ ndĩrauga nĩ maandĩko ma Ngai, mwanake ũyũ aciarwo nĩ mũmaraya, nĩ kuonania mũmaraya ũyũ arĩ na njera ndithe. Rĩrĩa aciarwo ihĩ cia mũtumia ũyũ ikiuga ũyũ ndegwĩka atĩa, ndegũikara gũkũ, ikĩmũingata na niĩ mareke ndĩmwĩre na nĩ njũririe andũ a Gĩthũngũ ũguo, nĩ mwana ũrĩkũ ũthuragwo egũciarwo nũ? Onawe ũkiugaga wĩthe wa thoguo tondũ mamu wanyu nĩ akwĩrire. How sure are you? Niĩ ndĩ wa baba na nĩguo ndĩgwetaga na kĩhenjo, ũronjigua? No niĩ njũĩ ndĩ wa baba kĩhenjo tondũ mami nĩ ekire atĩa? Nĩ anjĩrire, nĩwe wanjĩrire. Mwanake ũyũ makĩnyararwo na agĩthinĩkanio na akĩnyararwo nĩ andũ, nĩ ciana ici makĩmũingata
na hĩndĩ ĩrĩa mamũingatire agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Rĩrĩa athire bũrũri ũngĩ, Ngai akĩrehe mbara gatagatĩ ka Amoni na Isiraeli. Andũ aya makĩririkana ũndũ ũmwe, mũndũ ũrĩa ũngĩtũhotanĩra no no Jethifa. Jethifa agĩgĩrwo na agĩũka na akĩmoria, mũkangĩra na nĩ mwanyingatire, nĩ kũmenagwo rĩka atĩa? Ũrĩ endwo, kũrabatara o ũkorwo wĩna Ngai thĩinĩ waku. Mwanake o Ngai akĩmũteithia na akĩhoya ihoya mũrango ũcio wa 30 na arĩkorwo twekĩrĩrwo tuone. Judges 11 verse 30. Mũndũ ũyũ akĩrumbũra na kanua gake akĩra Ngai, ũngĩhotanĩra, Ngai ũngĩhotanĩra, niĩ hote gũkahota Amoni, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngauma ũguo thiĩ gwakwa mũciĩ, mũndũ wa mbere ũrĩa ngona gwakwa nĩ ngagũcokeria. Tarorai mwĩhĩtwo ũcio. Na Jethifa hĩndĩ ĩrĩa arĩire mwĩhĩtwo ũcio na Ngai, rĩrĩa aumĩrire ũguo, mũndũ wa mbere ũrĩa akorire ta makakorire mũirĩtu, nĩ hau nĩ twekĩrĩrwo thengio mũno. Na rĩrĩ Jethifa nĩehĩtire mbere ya Mwathani atĩrĩrĩ, ũngĩndeithia kũhota Amoni, thi hau hangĩ, nĩngakũrutĩra mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kuma nyũmba kũndũnga ngiuma ũhotani-inĩ ũcio. Ngakũrutĩra mũndũ ũcio arĩ igongona rĩa njino. Nake Ngai rĩ, tondũ ti mũrĩa ng'oro rĩ, agĩtũma auma nyũmba o ũguo. Ĩtiwe wauga na kanua gake. Na ngĩaria ũguo wĩkĩre Psalms 66 verse 13 and 14. Auma ũguo mũndũ ũrĩa akorire wa mbere ta maka nĩ mwarĩ. Maandĩko ma Ngai maratwĩra mwarĩ ũmwe wa mũmwe, the only daughter. Wekorwo nĩ werĩ ũrĩa mwĩhĩtwa rĩ, no yũkĩrĩa mwĩhĩtwa ũreciria wahota kuma ũkore njogo. Ndũĩ njogo ndũgũkĩmaka mũno. Ũreciria atĩrĩrĩ, ngiuma rĩ no thiĩ ngore mbũri ndũngĩ harĩa mũrango-i. Rĩu nake Ngai no atũmire akore mwarĩ wa mũmwe, agĩkora mwarĩ ũmwe tu wa mũmwe. Na tondũ nĩwe warĩte mwĩhĩtwa na Ngai, agĩka oro ũrĩa marĩtie na Ngai. Na mũirĩtu ũcio agĩtũra arĩ wa kũririkanwo. Thĩinĩ wa Thaburi 66 mweri wa 11, Daudi akera Ngai atĩrĩrĩ, nĩngũrehe magongona ma njino nyũmba-inĩ yaku, nĩngũkũhingĩria ũrĩa ngwĩrĩire. Mũhari wa 14, ũrĩa ngwĩrĩire. Tarekei tũthome twĩ hamwe. Ũrĩa ndehĩtire, ugai twĩ hamwe. Koguo covenant, na ndũkeherie hau brother, covenant ndĩrĩagwo nĩ mũndũ wĩ starehe-inĩ, ĩrĩagwo nĩ mũndũ wĩkĩ? Njũkĩria ima kai ndamũnogia. Ĩrĩagwo nĩ mũndũ kĩ? Tamaka ĩrĩagwo nĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Taririkana thĩna ũcio, kĩrĩa makĩgirĩtie tũ prosper, kĩrĩa kĩgirĩtie tũrathimwo nĩ Ngai, nĩ tondũ twarĩire mĩhĩtwa. Rĩrĩa twarĩ thĩna-inĩ tũkĩriganĩrwo wĩra ũrĩa tũraruta thaa ici, no kwĩra Ngai consider. Tũgacoka twĩ thĩinĩ wĩ thĩ ĩna raha nyingĩ mũno na maũndũ mathaka mũno ma gũtũgucĩrĩria na gũtũruta wega-inĩ wa Ngai, tũkariganĩrwo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa twarĩire na Ngai. Korwo twaririkana mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire, ĩrĩa twehĩtanĩire na Ngai hĩndĩ ĩrĩa twera. Rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ thikũ ici na ti gũkũ tu, nyuma gũkũ Gĩthũngũ mauga kairĩtu kauma kega mũno na maina prison worship gũkũ tuinĩte nima ndikuona ata ndĩ Anglikani. Gũkũ tuinĩte na mwina praise and worship ya magegania mũno. Kairĩtu kau gatuinithia mũno. O korĩ gacoka goka kauga nĩ testimony service. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rwa-inĩ rĩri ndanyaka
na ng'ang'a na subdeacon tukuhuthagira nginya ruga ciao nigetha metikire go nigetha twitikire ki mutikunjariria nigetha metikire guka riu na ithuiri gikuyuri githi tutioka nginya ithuiri ta makai kurutari kuratuma nginya tuingatwo nja no tuthire nja tuthi tukaiguane tuthi tukaigua no ndukariganirwo he hindi utari kindu no ni weraga Ngai ungikandathima ni ngaheana nyumba yaku undu uria uramakia turarega kuheana nyumba ya Ngai tugakinya hindi tukahuruka ikareo ni andu nginya tutabatie kuria nginya aria matabatie kuria o riria ungirutire peacefully Ngai akuongerera matuko tondu Ngai ti muria nguru ndiririe ciana ciakwa muthenya ungi makinjira ati mamu we tukitie guka ni angiendirie gate my dad ni angiendirie gate atware kanitha ndathianga ndamuhe kindu ngamwira baba uthi witiriti akaikaikara akahurira ringi akanja tanjikiria ingi ngamuria icio ingi cieko cie kanitha ni ukumuria kiuria no kugerera magongona macio ndadi aturutire muthenya wa umuthi ndi mwitikiriku muthenya wa umuthi ndi mwitikiriku tarekei ndimwire nitukinyite handu nituratarira Ngai kumuhe maita maria tumuhete ukaigua kiuga tukirwo turute ino ndaigweretwo Anet aya tukirwo turute cia Anet tukirwo ningi turute ni taithi o muhuko omwe kuma hau ni Mothers Union ugatara were uhoe Ngai akuhe muoyo mwathani arogocwo agakuhe we umuhoe nguo kwanja kwi hindi utari na igiri wari na emwe ageka atia na to nguo tu agakuhe mwiri mwega wekirari ukonwo wi mundu agakuhe ngingo hatai agakuhe mbeca ugekira kiratu ugekira mindira atumia tugakindwo njwiri ugeka ati mutwe kuma mutwe wi wiki ni 10,000 wi wiki ugacoka ho ugathie he Ngai ukamwira mwathani iguru ria maya mothe he school fees ndihire mwana na ndihire gacucu ukauma hau ukamwira Ngai njiguira tha uhe ogima wa mwire ukahoya mothe no we maruta matatu turago kuria turutithirio ona gutieragwo niku urigagwo atiriri kani haria thoko kuria tuguthirira kuo na ni urenda Ngai akuhe ta muberethi wa mai chwa no we ukiruta ni dawa ya magego hihinya tarekei ndimwire endwa akwa thiini wa mwathani mutumia omwe handu itakugwetaniha araturire acivite mbeca na ni mundu wina gati kanitha-ini agatura acivite tubeca agaikagia tubeca wa mbere arahithira muthuriwe mwathani arogocwo ati ni tuo tuko haya ati ni tuo tuko ninyi murauga koguo ni muwi tu tuo tuko muru agatura igite tu tuo tuko muru agatura igite ona mwana wa mwari uciarire kuu akaingatwo cukuru agatindaga akirimutha kuu agithiururukaga tondu ena kagina gotuko ndangiruta na hindi iyo ri ni cucu mukuru wina miaka 74 cucu wa miaka 74 ri ni utuku uriku riu muru arauga uhoro waguo riu ni uriku ucio utuku na ni gukiire aitura aturite aigite muthenya omwe arathie Nazarethi
arakoma akoma agatwita tumuhoere na no tukuhoya tugathie tugeka atia eno etha ici ni hari ona nie mwene nyewe dadi taru wewe wa guku na andu aguku ni moe taru tuge for example a president our president angioka haha harambe arute 2,000 ri mutikuona handu hau ni kuhenania mutikuona kuringana na ni toe githe tiguo riu ri mutumia uyu ri gwatu akorutwo ri niwe ucio na no agathuoka akaneana emwe na mau no ni aigaga cio tuko arathie Nazarethi ndanauma aga kuma ri gwake nyumba gukirutanio ri kurarutirwo 87 ri no kuneo ndimwari igwe yaya ndimwari oreku 87 no kuneo mutijokerie no kuneo 87 ni muthe uri orekaga atia urahithagirwo riu kumania na hau ri muthe uyu ri ekuria no ri ekwe oguo niguo ngoma aturutithagia wira oguo niguo saitani aturutithagia wira tondu no gukorwo arari genuine enough because ni mandiko ma Ngai maugite the Lord loves the cheerful giver korwo arari hagira mwana ucio wa mwari Ngai amuingihiria matuko korwo ni aranaga undu nyumba ya Ngai irabatara undu muna akaruta Ngai ni amuingihiria ke no riu acio arahithagira riu ni mararire na magayane nguo ciake cia goro nikio muthenya wa umuthi the Lord is calling us for a new covenant umuthi Ngai na wendo muingi muno aratwira atiriri ni mwariganeirwo Esther ni wariganeirwo Jane ni wariganeirwo Eliud ni wariganeirwo John ni wariganeirwo Mary ni wariganeirwo come back to me no rore wendo uria Ngai atwendete naguo urora wendo uria Ngai atwendete naguo Ngai utari urakua Ngai ndarikitie nawe na nikio Ngai arakwira atiriri come back to me ninguririkanagia andu aya akwa thiini wa mwathani ngamera ithue tutanoywo thiini wa full time ministry na riria ndiraroraga uhoro wa kiugo giki ndiroire karamu na karatathi ndirandika maundu rimwe kwa rimwe maundu maria ndihokeire Ngai na Ngai akahingiria madoya guoko gwakwa ndera Ngai my God I have failed you tondu ndihotete kuika kukinyanira mawiko maria Ngai anjikite na ninguririkanagia andu akwa thiini wa mwathani ng'ang'a ngamera tutanoywo full time ministry nie ndari nginya Heaven's Gate kuririra Ngai utungata wakwa waumire Heaven's Gate tondu kurio miheho yari kuo tondu kwanja wagia kiheo witho ya andu aingi riu kwoguo nie ngithie Heaven's Gate na Ngai akiningira kiama na ndera mwathani I want haria ndekire I want to do more ngereire maruo maingi muno thiini wa marriage yakwa mathina mamwe ndaturite andu matangionire ta ingiaumire mathina-ini macio Ngai agioka akinduta to a next stage of raising my husband to the level he is today ngariganirwo Ngai that is why my God is calling me today Ngai akahe twana tutatu andu makiugaga ndungigia ciana Ngai akahe twana tutatu this month my son is graduating on 26th I have all the reason to tell God thank you dina kihoto Ngai giakwira Ngai wakwa ni thank you cokia mukwa waku na thutha wone haria Ngai akurutite wone maundu maria Ngai akuringiire kiama kundu wakwirirwo ni muthuri wabangiirwo kuingatwo Ngai akigiria you have the reason to tell God thank you ukabangirwo ati ciana ciaku itikona kuu
no Ngai akũigĩte cokia meciria na thutha. Covid yoka yabagia andũ yeheria andũ ma Ngai nĩ atũtigĩtie. Nĩkĩo Ngai aratwĩra ũmũthĩ, come back to me, kũgerera thakame ya Jesu. Na nĩkĩo Jesu Kristo akuire agĩtandiurwo na akĩona thĩna, so that we can make our relationship with God perfect. Amwe tuonagwo nĩ andũ tũrĩ akĩgu mũno twĩ kwa Ngai. Niĩ nĩ ndagereire maruo hĩndĩ ndakire na ngĩdecide niĩ rĩu nĩ ngũtigana na biacara ciothe, nduo marĩtwa marĩa ngũtuo, njĩrage andũ rĩu mũikarĩte ũguo mũikarĩte thĩ, ngamwĩraga Ngai hinya wake ũrĩa ekaga. Hĩndĩ ĩmwe ndĩretirwo njarĩria Chidikonarĩ ya Nairobi Zimmerman. Ndathiĩ kuo rĩrĩa ndakorire atumia aingĩ mũno maikarĩte thĩ in the Sunday afternoon, maikaire thĩ, ndambire gũthi kĩoro kũrĩra, ngĩra Ngai, Mwathani andũ aya megũkũ tondũ nĩ niĩ metereire, nĩ ndagũtĩĩa tondũ metereire kiugo gĩaku kĩrĩa kiumaga kũrĩ we. Mabiacara makwa marĩa ndarutaga, ona ingĩaheirwo taito cia magegania atĩa, ndingĩakinyire harĩa nginyĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aragwĩta agakwĩra tigana na mehia. Tigana na mehia. Tigana na arata acio matangĩkwenda. Oh my God, hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna, ndũkanende thĩna. Ĩno arata cia mwaku ũceraga nao magakũrutaga wega-inĩ wa Ngai, ĩno ũyũ ũngĩaga kĩndũ kana ũikare nyũmba ndũngĩkamona. Ndũngĩkamona. Na nĩo makwĩraga hwaĩ-inĩ, ũrĩkirie service mani, tũcemanie harĩa ĩtatũmĩhe ĩtatũkĩ waigua nĩ moĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, I cannot blame anybody tondũ gũtirĩ mũndũ perfect. Nĩkĩo Ngai aratwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩraga ngereire maruo maingĩ mũno, na nĩ ndĩmũheaga rũgano, ngamwĩra niĩ ndiarĩ ona kĩ, niĩ kwanja reke ndĩmwĩre akorwo hihoya hoyaga nĩngĩtungata Ngai ndikanahũrĩke. Ndĩrageretie gũcirimu mũthenya ũngĩ, ndeciria ũrĩa ndacirimĩte ngahana ndĩrambia kũrĩa, tondũ ndarĩ mũcong'i mũno. Ndĩraririkana na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ atĩ niĩ harĩa hanene ingĩatwarirwo thiĩte macakaya nĩ indo-inĩ, ũgathiĩ ũtũmĩtwo indo-inĩ, tondũ we ũhana ũgũthambia kĩ, ũtakĩrĩ ona 50 ũngĩruta. Koguo andũ acio magathi magũtwarĩte kĩ, indo-inĩ. Na niĩ ngagĩthiĩ tondũ nĩho akĩrĩ ho hakwa, na niĩ njugaga na ndikariganĩrwo. Mũciĩ ũmwe ndathire, niĩ thiĩte macakaya kuo, ndetũma indo-inĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa indo ciaumaga. Na amwe makĩndehera nginya ndiramu yaumĩte kũ, ketaumĩte mĩciĩ kwa mũndũ okia kũrehere. Na ni tondũ ndarĩ kahĩnju, ndaingĩrire ndiramu na mũtwe ngĩthambie gĩthera. No ũmũthĩ ũyũ Ngai arateithia, o ihinda rĩtarĩ kũraihu Ngai agĩteithia, ngĩcoka kuo mũthuri wa kũu akuĩte. Ndacoka kuo rĩu nĩ o arĩa acio manyararaga nĩ wa kũnyita guoko, haku nĩ harĩa mũhunjia. Na ni ndathiĩ ho, ĩrĩa ndini witũ akiuga ndĩthĩnjagwo kori keho, ũũ nĩwe ũgũtũhe kiugo. Ngai akĩndeithia, ngĩheana injiri. Ũrĩa wacokagia ngatho augire mboga icio nĩ citũ tũrarĩa. Nĩ mwaigua ũrĩa tũrahunjĩrio nĩ mũhunjia ũcio nĩ witũ. Acio arĩa mamenyete harĩa ingĩikara hanene nĩ o ũrĩa we ũtuĩtwo ikara hau, no kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai ndũkanae kũriganĩrwo. Ngai ndakanareke ngagĩa na mwĩtĩo wa gũkanariganĩrwo atĩ ndananyararwo, ndanahũthio na ngatuo kĩndũ tũhũ. Na gũtirĩ karamu kandĩkaga application ya thĩna. Gũtirĩ mũndũ wandĩkaga application ya thĩna. Nĩ kũmũkora wĩkaga atĩa? Ũmũkoraga. Ũmũthĩ ũyũ Ngai andĩithĩtie not only in the diocese of Mount Kenya South,
including Nyahururu diocese, including Thika diocese, and now I'm in Nairobi diocese. Tondu ni maranjita kuo, tondu ni kuri Ngai. Andu amwe marageria gututhukiria maritwa. Kana mutioe nginya kuri andu me thiini wa nyumba ya Ngai na wira wao ni guthukiria aria angi maritwa. Mekuo makageria guguthukiriria, makageria gugukuonania uria wi wa bure. Na hindi wengi ndari guku ni nderire kwa eno ngimera inyue inirai Ngai nginya Jesu acoke. Airetu acio mauma haha ni metikirio mehiurie uria kuoya kiratu uguo tiga kuga ni kwionania. Reke onanie he hindi atari, he hindi athia kaguru gatheri, reke onanie tha ici. No Ngai atwikira maya mothe tutikanae gwika atia? Mutino niki? Mutino no kuriganirwo. No Ngai aratwira atiriri, ukai toshi. That is the renewal of the covenant. Ngai aratwira ukai toshi. Umuthi uthi woe karamu na karatathi okorwo ni wi kwandika. Na okorwo nduri kwandika ucarie mundu gukwandikira. Utare kaundu kamwe gwa kamwe. Utare Ngai ngikwihokera haha. Ngai ukihotanira. Ndina mathina ndinamo no uhete riri. Wandike maundu macio mothe. Wone gitumi gia gucokeria Ngai ngatho. Ndeciririe ndauga atiriri. Korwo mama o mundu aikara eke oguo haha tungihitanaga matugiuka gucokia ngatho. No thina witu ni weterere wone 50 ukiocokie ki? Nu wakwirire Ngai na bata na 50. Okorwo nduri ndu kiria winakio ukaga nakio gacokia ki? Ngatho. Na twi guku na ithuĩ tugoka tugagucokithia nigetha tugatapu irathimo icio ciaku. Tondu riu thina uria twi naguo mwaka ni uguthira 2-3 ati wetereire kindu kinene. Rehaga kiu Ngai arakwenda na kiu winakio ukagio kamwira ni the na mana ndikumuhitha a Christian waitu. Kiria gitumite tuture thina-ini ndi umwe wao manokwaga kuhingia kirikaniro kiria twarikanire na Ngai. Ngai arotuteithia. Ngai arotuiguira tha. Atuteithie kuririkanaga uria tubatie gwika. Niguo njikare thi. Mutumia omwe wari mwitikia muno. Nako ndanamuhe karugano kaka ri ndiamuhete umuthi. Kwoguo mwitikire gukai. Mutumia omwe agatura endete Ngai. No muthuri wake ni anyuaga muno. Na to ni anyuaga muno kaingi mathina maria tugeragira nimo matumaga tunyararwo. No gutira handu twa prayaga mathina mariku macio. Riu no we ni endete Ngai muno. Agoka na magana make meri arimia mafuti wiki ng'ima agoka na magana meri agoka gucokia Ngai every Sunday. Aturite mutugo wa gukaga gucokeria Ngai ngatho. No ni Ngai akaririkana na mamuthuri wakwa ni anyua ndari kindu aratuhe. No ciana ciakwa ni iriana igathie cukuru agokaga gucokia Ngai. Na mutumia ucio ni rutagira muno tondu ona mutungatiri atua gutwarwo pastoral niwe werutagira agathie kumutwara. No muthuri wake ni amunyururagia muno tondu nake no akimenya ni araheo aheo agoka kamunyururia. Mutumia ucio etagwo Wanjiru. Okari murume akamwira atiriri, muthuri wake akamwira atiriri, Wanjiru nguragia atiriri, uturaga utwaraga andu marihagwo ibiudi acio atungatiri githi matiuma wira, we uma wira. No riu Wanjiru akaigua gatu ngoro yake ni irahinyiririka. No akeraga Ngai, Mwathani ni ukandirika na ndaramucokeria tondu atumia aingi aria ekindereku matioi gucokia. Ningi riria ringi ningi agoka muthuri weri akamwira atiri, githe riu ndiraiguire ningi Sunday urari gucokia ngatho, ningi Sunday no ni ucokirie ngatho, we wira waku ni guthukumagira kanitha. Mutumia agaki. Muthenya umwe muthuri uyu agiri bara agithie agithie uguo agicamania na irima emuriu ekongo. Agicamania na irima ria mai
irima rĩrĩ rĩa maĩ rĩ rĩarĩ na mbaũ mbuthu, koguo agĩthiĩ ũguo rĩ agĩkinya mbaũ, akinya mbaũ ĩgĩka atĩa na ũritũ wa ũrebi na mwĩrĩ rĩ mũtheikũrũka, athire agĩkora kĩgutu handũ akĩnyitĩrĩra kĩgutu kĩu kĩa irima-inĩ atĩa ũguo, enyitĩrĩra ũguo akiuga Ngai wa Wanjirũ wakwa, ndagũthaitha ũndute ruo-inĩ rũrĩkũ. Rĩu Ngai akĩanjĩrĩria kwaria nake akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ mũtumia waku nĩ Ngai wa ma na nĩ Ngai ũtarĩ itherũ, rekia kĩgutu kĩu wone hinya wakwa ũrĩa ũngĩgwĩka. Mũthuri ũrĩa akera Ngai ndekie ngue. Ngai wa Wanjirũ ta consider ingĩrekia gĩkĩ kĩgutu niĩ nĩ ndeka atĩa? Aya Ngai akĩmwĩra ũkĩrekie kana wage gũkĩrekia, hinya wakwa nĩguo ũtũmĩte kĩmere hau na hinya wakwa noguo ũgũtũma ume hau kana ũkue. Rĩu maũndũ nĩ merĩ, ũnjathĩkĩre ũmenye Ngai wa Wanjirũ nĩ arĩ hinya, kana wage kũnjathĩkĩra onie hinya wa Ngai wa Wanjirũ ũtũme ũgweke. Akamwĩra Ngai wa Wanjirũ gravity rĩ rora, agĩkinya handũ akĩrĩũkwo, arĩũkwo akĩanjia rĩu kũnegotiate na Ngai. Ngai akĩmwĩra Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ Wanjirũ nĩ Ngai wa ma, rekia kĩgu. Agĩkinya handũ akiuga kĩreke ndĩkĩrekie, kĩrĩa gĩkũina gĩkĩ atĩa? Naguo roho wa Ngai ũkĩmuoya na igũrũ ũguo, ũkĩmũreria igũrũ ũguo, ũkĩmuoya na igũrũ. Aumire hau agĩthiĩ akĩinaga akiuga Ngai wa Wanjirũ nĩ wa ma, ndigathaka na Wanjirũ. Na kumania na hau akĩambia kũbuata Ngai wa Wanjirũ. Rĩu macokagia ngatho marĩ erĩ oca, na rĩu Ngai akĩmarathima mũno. Mũthuri ũyũ akĩandĩkwo wĩra kũndũ kwega mũno, koguo o Sunday marehaga kĩndũ o kĩega. Tondũ rĩrĩ amwe andũ matuonaga tũgĩũka gũkũ, amwe makona tũtũrĩte tũcoketie ngatho, amwe makona tũtũrĩte tũregete. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa leaders, elders a kanitha ũyũ. Mwĩna athuri a kanitha magegania, ndaingĩra festĩrĩ ndakora maiyũrĩte kuo ũguo meharĩire ũũ. Ngai athuri aya a kanitha ma mũtũrie Ngai ũcio, mũtũrie Ngai ũcio. Tondũ kũrĩa kũngĩ ũthiaga ũkorerĩ, kũngĩ ũgakora nowe na mũtungatĩri. No inyuĩ nĩ mũramenya that you are there to safeguard your church. Ngai aromũrathima. Ũtungata ũrĩa wothe ũrutaga nyũmba ya Ngai ti wa tũhũ. Ũririkane ũndũ ũmwe, covenant, it is between the two parties. It is between you and God. Na rũcinĩ ngĩarĩria andũ a Gĩthũngũ ndamera atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũkũngĩgĩa na ũhiki haha, gũtuĩke nĩ kwagĩa na ũhiki, mũtumia atuĩke nĩ ekũhika na mũthuri ahikanie, moke mũtumia auge nĩ anyitĩkire wĩra-inĩ ndekũhota gũka, ũhiki ũcio no wĩkwo? Ũhiki ũcio ndũngĩkwo tondũ one party is not there. Noguo nĩguo mũreka na nĩguo tũreka. Ũkona atĩrĩrĩ kabanji kare mũciĩ na woka haha Sunday ũgatwĩra by the way tũrarĩ hamwe spiritually. Tũtirakwenda rĩu spiritually, tũrenda nginya physically. Tũrarĩ o hamwe spiritually no ũrarĩ gwaku ũkĩruta mawĩra maku. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai arotĩtĩkĩria ũguo aratwĩta nĩ gũtwenda. Ĩtĩkĩrai ona niĩ njĩtĩkĩre twĩheaũre marĩa matũrigicaga. Praise and worship matũinithie kĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo nyendete mũno, tũkĩrũgama na magũrũ maitũ tondũ nĩ tũkuoya mwĩhĩtwa na Ngai twĩ nyũmba-inĩ yake atĩ nĩ tũgũcokerera covenant ĩrĩa twarĩkanĩire nake. Tũrũgame na magũrũ maitũ, mũndũ wothe ũkũhota. Akorwo ndũngĩhota ndũkae kũrũgama na magũrũ maku, no okorwo no ũhote ĩtĩkĩra kũrũgama na magũrũ maku. Oya guoko gwaku na igũrũ.
wire Ngai uria ukwenda tondu we niwe uwi ndigukwira ucokere thutha wakwa tondu we niwe uwi uria Ngai agwikiire no uria ungienda gwika na Ngai umwire ndagika 2 nigetha turikie service ya muthenya wa umuthi. Jaura merigo yothe Jaura icoki rĩrĩ nĩrĩranogia Jaura mĩrigo cia ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri no ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha Jaura mĩrigo yarĩ nĩrĩranogia Jaura mĩrigo cia ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri no ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha no ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha no ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kaitha Ngai twĩnyihĩtie twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ twarĩire mwĩhĩtwa nawe Ngai na tũtihingĩtie twarĩire mwĩhĩtwa nawe Ngai tũkĩriganĩrwo twarĩire mwĩhĩtwa nawe Mwathani watũhingĩria Mwathani tũkĩhũra gĩthũri na tũkĩona ũmenyo witũ twarĩire mwĩhĩtwa nawe Ngai tũgĩkuo nĩ arata aitũ magĩtũruta gwaku twĩkaga maũndũ matarĩ ma gũgũkenia Ngai hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mathĩna-inĩ maya rĩ Mwathani ũiyũirwo nĩ tha nĩ gũkũrĩrĩra twakũrĩragĩra kwĩ hĩndĩ Ngai tũtarĩ nginya nguo cia magarũrĩra kwĩ hĩndĩ tũtarĩ nginya kĩndũ tũngĩrĩa Mwathani watũrutire thĩna-inĩ tũkĩriganĩrwo tuoka kũrĩa mwĩhĩtwa nawe Ngai ithuaya Mwathani nĩ tuoka kũrĩa mwĩhĩtwa nawe ũngĩona ũru tũhithe nĩ ndagũthaitha tha ciaku nĩ nyingĩ mũno Ngai nĩkĩo ũratũheire thimũ ĩno ya mweri ũyũ Ngai nĩgetha baba ũiyũirwo nĩ tha tũgũcokerere nĩgetha tũtikanae kũhĩa na nĩgetha tũtikae Ngai Mwathani gũkua mĩrigo ĩngĩ Ngai twaũre mĩrigo ĩno twĩigĩrĩire nĩ ũndũ wa kwaga gũgwathĩkĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩre twagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre kũrĩa twĩkĩte ta andũ a thĩ twaũre mĩrigo Mwathani Ngai twaũre nĩ twagũthaitha Jehova naguo ũru wothe ũngĩwona mbere itũ Ngai nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa twarĩkanĩire nawe ndakũhoya Ngai on behalf ya mũndũ wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno Ngai wĩtĩkĩre gũtũrekera nĩ twagũthaitha na nĩ twarĩa mwĩhĩtwa twĩ nawe that we will obey you nĩ twarĩa mwĩhĩtwa nawe Ngai atĩ nĩ tũgũgwathĩkĩra tuohere nĩ ndagũthaitha Ngai tuohere nĩ twagũthaitha tuohere Mwathani nĩ twagũthaitha aĩtĩkĩra gũtuohera nĩ twagũthaitha my God and my Father forgive us God Ngai Mwathani tũririkanie maithori tũrĩrĩte ũtukũ Mwathani tũririkanie nguraro tũgĩte ngoro-inĩ citũ tũgĩgũthaitha na rĩrĩa watũrutire tũkĩriganĩrwo nĩ twerehe twĩnyihĩtie mũno tũnengere kĩrathimo gitũ Mwathani nĩgetha tũtanauma mũuro ũyũ wa riũa tũkenere ũtungata ũrĩa watwĩtĩire rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio mũhonokia witũ Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga ndemwo nĩ gũkũgoca Jaura mĩrigo yothe
ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩake kĩna hinya. Rekei tu appreciate Ngai witũ nĩ tondũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire tũririkanio twerũhie mwĩhĩtwa witũ. Coka tu appreciate Esther nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Thank you, nĩ mũngenagia nĩ gwathĩka. Nĩ tũkũheo rwĩmbo 271, sorry choir, mũtũtongorie 271 nĩgetha tũhothe. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. Na kũgocwo na wekene na gwĩtĩkĩra. Nĩgũkorwo indo ciothe tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo no tũgaciumaga kwĩ Jehova, hinya ona ũhoti moko-inĩ maku. Kũmenehenia kũrĩ guoko-inĩ gwake mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Rĩrĩ na mĩoyo itũ tũhetwo nĩ Ngai, ithaka na ng'ombe, mbia ona thahabu. Nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake twĩyendeire na goro. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩtwakũgooca we Ngai, nĩtwamũmũmia, nĩgũtũtwara kati ya indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na ageni gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩma nĩ twakũgoca na nĩ twakũgatha mũheani wa indo ciothe. Nĩ twoka mbere yaku twĩnyihĩtie nĩ kuona wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ tũkuonete nginya ibada ĩno twakorwo nayo o ta ũrĩa tũkũririe, na nĩ tuona wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Kahinda gaka mwathani witũ nĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici cianeanwo nĩ andũ aku, o ta ũrĩa twathĩte rĩrĩa ũgũtũrathima na gũtũrĩithia na kiugo gĩaku, tũkagĩa na kanya ga gũcokia ngatho. Nĩ tũngĩrathimithia othe arĩa moya ikinya rĩu mwathani, ũthiũ na mbere na kũmagita
kũmagitĩra na kũmeka maũndũ mega, ũmaramĩrie mĩhaka yao o kũrĩa guothe marĩkorwo mawĩra-inĩ mao, mĩgũnda, biacara, o kũndũ guothe Jehova ũmonekanĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Iheo ici nĩ twacineana kũrĩ we Jehova, kũrĩa cirathiĩ kũruta wĩra waku nĩ tũngĩcirathimithia ũhote kuonekana maũndũ-inĩ mothe. Twahoya mau rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũkũri witũ. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩo tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakena nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na inyuĩ mũrĩ andũ a goro, mũtangĩgũkĩte igongona rĩrĩ tingĩakinyanĩra. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na bye, Ngai akũrathime nginya tũkonana Sunday. Amen. Tũtanarĩkĩrio nĩ Samek, tũtanarĩkĩrio nĩ Samek, nĩ mũraririkana Langat tũkĩmwĩra nĩ araruzire sister yake. Nĩ mũraririkana? Augire nĩ maramũhurũkirie wega na nĩ acoketie ngatho mũno. Akoiga we ũramũririkanie na mahoya kana gĩcunjĩ kĩrĩa ũramũheire nĩ acoketie ngatho na Ngai amũrathime. Amen. Mũthiĩ na wega, mũmenyererwo nĩ Ngai, tũkonana Sunday. Samek. Praise the Lord. Tũrĩkie na wega wa Mwathani na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ngingo ciothe. Amen. Rwĩmbo 191. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, tondũ nĩ mũmenya witũ na Jesu. What